Koguo rĩ, wakinya kĩoro rĩ, no cikwĩra hakiri, cikwĩra bladder yaku atĩrĩrĩ, nĩ ikara thĩ kana rĩngĩ nĩ harĩria uma kĩrĩa gĩ thĩinĩ gĩkĩ gĩtwo empty. Na hakiri icio cirakĩrĩa, cira bladder yaku atĩ rĩu hinga. Kĩrĩa kiuma thĩinĩ wa bladder nĩ kĩarĩka. So hangĩaga communication ĩyo, nĩ wona harĩ mũndũ wĩthugumagĩra, harĩ mũndũ ũngĩthuguma harĩa aikarĩte, harĩ mũndũ ũtegũkinyia mathugumo, harĩ mũndũ akinya kĩoro rĩngĩ enda gũkorwo rĩngĩ eharĩrie kũruta nguo ciake. So wait, mũndũ angĩkorwo nĩ hihi one thing nĩ arethugumĩra kana ndarahota gũkinya rĩ, nĩ either bladder ĩna thĩna kana nĩ There's some hena miscommunication. Hena handũ hatarathiĩ wega. Either harĩ mũndũ wĩthugumagĩra, harĩ mũndũ ũtahingaga at all at all. Acio nĩo manyuaga kĩndũ kiumĩte. Na acio nĩo twĩkagĩra kĩndũ gĩtagwo catheter. Okay, koguo muscle ciao cio citiĩhingaga. Citihingaga, cikahingũka, koguo message nĩ ĩkoragwo yagĩte. Nĩkĩo wonaga mũndũ ciĩkĩragwo kĩndũ gĩtagwo mũbira ũcio wĩtagwo catheter, nĩgetha mathugumo maikare magĩflowaga throughout. Harĩ ũngĩ nake hakoragwo na message ĩyo nĩ ĩtũmagwo thĩinĩ waku, no ndũngĩhota gũkinyia mathugumo macio kĩoro tondũ muscles ciaku ti njega. Nĩ loose. Nĩ loose. Kaingĩ nĩ happen na atumia twagĩa ciana. Yes, na nĩ tũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro ũcio, mũtumia ũgĩte mwana na andũ aya akũrũ, because nĩmakoragwo na mathĩna macio, although mathĩna maya nĩ makora nginya andũ anini ũmũthĩ ũyũ, no tũkũgĩa na mahinda macio mũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro ũcio. Harĩ mũndũ ningĩ akinya kĩoro rĩ, no athiĩ kahinda kanini na aigue ta arĩkia, no akiuma akora bado no aruta mathugumo. Nĩ cases cia mathugumo nĩ nyingĩ. Nĩ nyingĩ. Na kenjũria, gũthugumwo rĩrĩ kũrĩ o hau Yes. ũtukũ? Oh, Especially yes. ũtukũ. Yes, tondũ harĩ mũndũ wĩiguaga wĩ toro ũgathiĩ kahinda Course, kũrĩ andũ kanini. agima, tiga Na tiga harĩ wĩ mũndũ ciana, yes. Nĩ wĩiguaga hĩndĩ ĩrĩa rĩngĩ, tuge rĩngĩ bladder yaku nĩ yaihũra along wĩ toro, tũmĩtaga nocturnal. Nĩ waigua nĩ yaihũra, but harĩ mũndũ ũngiuma na harĩ mũndũ ũtangiuma. Ũcio rĩu ũtangiuma This ndarokĩra. Miscommunication. Ndeiguaga. Yes, kwĩna miscommunication ya muscles, ya nerves thĩinĩ wa bladder yake, koguo no gathĩna. Tugaga mũndũ wĩna mathĩna ta macio no wega oke tũrore nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, because tugaga ũmũthĩ ũyũ ndawa nĩ cionekire. Nĩ cionekire. Na ndawa nĩ nyingĩ. That is the only hope that we have today. Na twĩraga mũndũ ũngĩkorwo na gathĩna oro wothe, akorwo ndũrakinyia mathugumo, akorwo ndũrahota kũhingĩria mathugumo, because ti kuga atĩ tondũ bladder yaku nĩ yaihũrĩra haha no since no gũthiaga tuge Thĩka, atĩ ndũngĩkinya mathugumo macio Thĩka. Nĩ ũbatiĩ nginya gũkorwo na extra Oh, holding power. Holding, yeah, holding power ya kũhota kũnyita brakes ciaku nginya hĩndĩ ĩrĩa ũrĩkinya gũthiĩ kahinda kanini. Harĩ mũndũ angĩigua mathugumo thaa ici, no nginya angĩgĩcukithio ngari kana rĩngĩ No reke ũgũthũkane. Ngwĩre, Ngai atwakĩte na njĩra ya interesting, tondũ nĩ ũholdaga nginya harĩa ũgũthiĩ. Oh, yes. No rĩrĩa No ũkuona kĩo, wona kĩoro ũguo, Ũkarigwo atĩrĩrĩ, nĩ ndaci. Ũyũ woka wega no Woka since wega woka biũ. no kinya haha nĩ ndaci. No ndaci. rĩrĩa ũngĩkorwo mũndũ kũu thĩiniĩ nĩ ndaci. Ona nyũmba cia ikeno, ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wokora andũ ũtukũ matindaga Na mũndũ ũcio aikarĩte thĩ wega biũ. Nĩguo. Na ĩyo no kesi ĩngĩ. Nĩguo. Arĩa mathiĩ nyũmba cia ikeno na makoragwo na mathugumo maita maingĩ mũno, mathugumo maya maita maingĩ mũno hĩndĩ ĩrĩa mũndũ Oh, rĩrĩa aranyua mũndũ njohi. aranyua Yes. njohi. Yes. Oh. Tondũ harĩ ũrĩa muscles ciĩkaga hĩndĩ ĩrĩa ũranyua njohi. This what alcohol does to your muscles, kuma hakiri-inĩ ciaku cikara ci relaxed, nĩgetha kĩrĩa gĩothe gĩũka thĩinĩ wa higo ciaku ũthiaga kĩoro hau hau. Kaingĩ nĩkĩo, sorry, nyonaga arebi aingĩ magĩthugumĩra. Yes. Oh. Na atumia nĩ magĩaga thĩna ũcio mũno gũkĩra Atumia kũrĩ arũme. Kũrĩ arũme. Yes. Ĩĩ. Haya, na koguo wauga higo wĩra wacio nĩ gũcunga kĩrĩa gĩothe tũranyua. Kĩrĩa gĩothe tũranyua. Irio ithiaga mwena ũngĩ, kĩrĩa tũranyua gĩthiaga mwena rĩu wa higo. Higo, it is under urinary tract. Nĩ njĩra ya mathugumo. Ya mathugumo. Kĩrĩa tũrarĩa gĩthiaga digestive system. No ĩthiaga urinary system. Now nĩ tũnyuaga indo cia mĩthemba mĩingĩ mũno. Nĩ ũrĩnyuaga cai, nĩ ũrĩnyua iria, nĩ ũrĩnyua juice, lakini andũ marigagwo atĩrĩrĩ, how come tũthugumaga mathugumo mahana o mamwe, matiumaga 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 juice ya rangi. Orange, gacũrũ ka mũkio. Yes, ũcio nĩguo wĩra wa higo. Na nĩkĩo higo nĩendaga kũrorwo mũno. Hĩndĩ ĩrĩa waigua kaũndũ oro ũguo tũkorwo tũgĩtarĩria, please come to the hospital kana ũkatũrane, tondũ higo nĩ ĩrĩ wĩra mũritũ mũno. No imagine wanyua iria rĩcoke riuma rĩ mathugumo. Mathugumo mabatiĩ gũkorwo me rangi ũmwe, tondũ ũbatiĩ kũrĩa mathugumo mena marangi maingĩ. Koguo higo nĩ ĩrutaga wĩra mũnene mũno. Rĩrĩa twathomaga kĩndũ gĩtagwo biology rĩ, nĩ twathomire ũhoro wa higo, ndũngĩriganĩrwo mũno. Ndingĩriga mũno, nakumbuka, naziona. Nĩ igĩrĩ, no tuonire ciarĩ gĩkombe twagĩtaga glomerulus capsule. Gashape, he gashape ihana. Ĩĩ, nĩgetha rĩrĩ twagĩa na gĩkombe gĩkĩ rĩ, ciacunga rĩ, he kamũbaibũ karutaga mathugumo maya nĩgetha mathiĩ thĩinĩ wa bladder yaku. Koguo mahiga maya tũrarĩrĩria rĩ, no mambie kuma thĩinĩ wa kidneys ciaku, maikũrũke na ureters kana tũmĩbaibũ tũu tũtwaraga mathugumo thĩinĩ wa bladder, Maingĩ thĩinĩ wa bladder yaku, na ningĩ mahiga macio ningĩ no maikare thĩinĩ wa bladder yaku, ũgacoka ningĩ kwambia kũmathuguma. Amba ũtige rĩu rĩ, mahiga meki mahiga maya rĩ, tondũ tũtikĩmeragia mahiga, ndagĩtarĩ rĩ, tondũ tũmetire kidney stones na tũtimeragia mahiga rĩ. What is mahiga? Nĩ kĩ kuga hena mahiga thĩinĩ wa higo? Thank you. Andũ aingĩ mara imagine mageciria tũhiga. Tũhiga tu. Tũnini. Yes, that's what you would imagine, nĩ tũmahiga hihi ta Aca. tũrĩa tũkoragwo thĩinĩ wa, ĩtagwo atĩa, appendix. Appendix. Yes. Yes, wana tũra rĩngĩ thĩinĩ Ĩĩ, ũrĩa mũgĩthĩnja kairangio ngũkũ. ka ngũkũ. Rĩu niĩ mbica ĩyo nĩyo yũkaga waigua kidney stones. Aca, ĩkoragwo ĩ tũmahiga twa cumbĩ, mineral salt, iria cikoragwo thĩinĩ wa mwĩrĩ. Hĩndĩ ĩrĩa twarĩa kĩrĩa twarĩa kana twanyua kĩrĩa twanyua rĩ, higo nĩ convertaga kana igĩaga na tũhiga tũtũ, nĩ convertaga cumbĩ ũcio. Ĩngĩaga kũmenyerera kwagĩrĩire, no cumbĩ ũcio no ũnyitane. Na nĩkĩo ũiguaga nginya mathugumo ma mũndũ arathuguma rĩ, nĩ marĩ acid. No nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩ acid ĩiganĩire ũndũ fulani, handũ ĩkorwo ĩ nyingĩ kana ĩ nini. Ĩigananĩrĩirie, ndĩgagũcine. Hĩndĩ ĩrĩa tweka, hĩndĩ kĩndũ twĩtaga urinalysis, ka tũmĩtaga dipstick, kana rĩngĩ twĩka Dipstick, profile, profile yaku ya mathugumo. Nĩ tũroraga mathugumo maku mena cumbĩ ũigana atĩa kana mena acid ĩigana atĩa. Ningĩ ĩngĩingĩha no ũru, ĩngĩnyiha no ũru. Koguo nĩ tũhotaga gũkorwo tũkĩrora mahinda macio angĩ. Nĩ tuona rĩngĩ mena cumbĩ rĩ, tũthiaga another extra mile, tũkarora kĩndũ gĩtagwo deposit. Deposit tũmĩrora thĩinĩ wa mathugumo maku, tũkamoya, no ngĩ ta matarĩ na gĩko, tũkamathiũrũrũkia na kĩndũ gĩtagwo centrifuge, tũkona kĩrĩa kĩrasetwo haha thĩ. Hau nĩho tuonaga mahiga, na mahiga maya rĩ, tũmonaga under the microscope. Koguo ti Wonaga kĩndũ ũngĩona. Ĩĩ, wonaga tũindo tũhana ta tũ diamond ũguo tũracaina thĩinĩ wa mathugumo maku, but we no ũigue signs no ndũngĩmona, no nĩ ũhote kũmona. We kĩrĩa gĩkũrehe gwakwa rĩ, ũkũrehwo nĩ signs. Okay, icio nĩcio kũigua. Ĩĩ, icio nĩcio nĩgetha kũigua. ũmenye hena thĩna. Koguo twario kũiga nĩ tũ deposit tũnini twa tũnini twa cumbĩ cumbĩ. thĩinĩ wa higo yaku. Na na monekaga mathugumo-inĩ. Mathugumo-inĩ, ĩĩ. Mwĩrori wa Kameme TV, tũgĩkĩamba mũthingi mũthenya wa ũmũthĩ wa mũrimũ wa higo, mũno makĩria mũrimũ wa kidney stones, nĩguo ndagĩtarĩ agĩtũtarĩria higo citũ ikoragwo ci igĩrĩ, na kĩrĩa gĩothe twanyua nĩcio icungaga thĩinĩ wa mĩrĩ itũ. Na ũtũguo agĩtũtarĩria, higo icio rĩmwe no ikorwo ina tũhiga tũu tũratwĩta tũhiga, no tũu tũ ndagĩtarĩ twaria nĩ tũcumbĩ thĩinĩ wa higo. Na egũtũtarĩria nĩ ndariri irĩkũ ũngĩona nĩgetha ũthiĩ kũrĩ we, nĩgetha ũkĩmenye wĩna tũnyamũ tũu thĩinĩ wa higo yaku. No mbere ndaya tũgĩgĩthiaga na mbere, ririkana kiumia kĩerũ maũndũ marĩa ndĩna ciringi 100,000 ngwenda kũnengeria mũhotani witũ kahinda gatakĩrĩ kũraihu. We ũroya thimũ yaku, ũkahanyũka harĩa thĩinĩ wa paybill ya 155 571, 155 571, account nĩ mwakĩra kiugo Kameme, ũgekĩra ciringi ciaku 99. Weka ũguo ũkongerera mĩeke yaku ya gũkorwo ũgĩkĩhotanĩra ciringi ciaku 100,000. Nĩ 155571, account nĩ kiugo nĩ Kameme, ciringi nĩ 99, na ngũkũnengeria ciringi 101,000 kahinda gatarĩ kũraihu. Ririkana mageria maingĩ no mogũkorwo ũgĩkĩhotanĩra, na ahotani nĩ ndĩna arĩa matigarĩte ngũkorwo ngĩnengeria. Koguo you never know kana no ũgũkorwo ũgĩkĩhotanĩra cekeri ici. Twathiĩ na mbere na kwaria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo mũrimũ wa higo wa kidney stones, na generally kĩũria gĩothe ũngĩkorwo nakĩo kĩgiĩ higo, Dr. Caro haha nĩ ũndũ wa kwĩraga. Ĩno nĩ free consultation, no gũthondeka ategũgũthondeka tondũ tũgĩthondekagĩrwo TV-inĩ. Haya, waiga signs nĩ cikũrehe mũndũ gwaku. Signs icio nĩ irĩkũ? Kĩndũ kĩa mbere, hĩndĩ ĩrĩa ũrathiĩ kahinda kanini rũcinĩ, andũ aingĩ nĩ mamistĩkaga ũhoro ũcio mũno, magakiuga atĩ mathugumo maku nĩona me matune mũno, kana rĩngĩ ti gũtunĩha actually, mena rangi mũnyitu. Mathugumo tugaga makoragwo na colour ĩtagwo amber. Amber nĩ Amber nĩ rangi ĩrĩa twĩragwo ya ĩhana tarĩ turungi. Ya traffic light, get ready. Yes, that amber. Andũ aingĩ maugaga atĩ nĩ turungi, no ti turungi as per se. Ĩbatiĩ gũkorwo ĩna amber lakini ti strong. No rĩngĩ mathiaga kahinda kanini strong in the morning, concentrated urine in the morning, which sometimes it is okay, because remember ũraire ũgĩthuguma, ũraire ũgĩthondeka mathugumo thĩinĩ wa Ũtukũ. mwĩrĩ waku the whole night, but ndũnakorwo ũgĩgĩthiĩ kahinda maita maingĩ. Na as the day progresses, o ũrathiĩ ũkĩnyuaga maĩ, noguo mathugumo mathiaga matherete. But harĩ handũ tũkoragwo twĩna kĩndũ gĩtagwo twĩna concern. Hĩndĩ ĩrĩa mathugumo macio mena amber, the color amber itself no ĩkorwo ĩrĩ amber kana rĩngĩ deep mũno, kana rangi ũcio wĩ mũnyitu mũno, na mathugumo macio makorwo mahana cloudy. Nĩ ta mena iria. Ta maya na iria. Ndĩrakwaria ũhoro wa mathugumo maya rĩngĩ wetagio nĩ ndagĩtarĩ sample rĩ, ũtatĩirie karia. Koguo nĩ mathugumo ũtangĩona through. Amber ĩno tũraria ũhoro wayo rĩ, tũheaga mũndũ gacuba transparent. Nĩ gacuba nginya ũngĩhota Ũngĩrora ũguo nĩ ũkũhota kuona turu. Na ningĩ nĩ ũgũcoka ũkona rĩrĩ, hatirĩ kĩndũ ũrona kũrĩa thĩinĩ gĩgĩceraca kana mathugumo macio matirĩ na kĩndũ gĩtagwo cloudy. Ti cloudy. Nĩ mathugumo matarĩ. No andũ aingĩ marealizaga mũno rũcinĩ arĩa mathira mathugumo cloudy. Koguo general iga twamba, sorry to say, wamba wa, okay fine, cioro nyingĩ thikũ ici nĩ hihi nĩ iria Ĩĩ, ĩĩ. Mũndũ wamba wathuguma ũkarora ũngĩhota. Yes, it is Na important. rĩu mũndũ ũtarĩ na kĩoro kĩrĩa ĩ kĩrĩa ũtarakĩona rĩu naho hau. Okay, no ũkũigua ũrĩgwo atĩ- science ingĩ tũkorwo O nĩ tũgĩtarĩria. ũkũigua hena Ĩĩ, hena hena ũndũ maũndũ ũngĩ. mangĩ. One thing, mũndũ wĩna kĩoro rĩngĩ angĩhota kuona nĩ ekuona rĩngĩ. Wambe ũrore. Wambe ũrore ũrigwo wone mathugumo macio kaĩ mahana atĩa. Ũngĩkĩrigwo nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere rĩ, no wega gũka thibitarĩ. Ũyũ ũngĩ nake rĩ, nĩ ekuona mathugumo mena thakame. Pinkish or reddish. Na mau ĩkoragwo arĩ sign ĩikarangĩte na mũndũ ũraga pinkish or reddish tondũ wa rĩrĩ, mathugumo matũraria ũhoro wamo mena tũ stones. Tũ stones nĩ nĩ tũhiga tũnyitanu. Nĩ kahiga ũngĩhihinya, kahiga kena sodium, nĩ kahiga gatarĩ, ti kahiga atĩ komũ, nĩ kahiga ndũngĩkĩona rĩngĩ tondũ nĩ microscopic. But what really happens, hĩndĩ ĩrĩa mathugumo macio marauma thĩinĩ wa kidneys ciaku through the ureters, maragera kamũkiha kanini mũno. Kamũkiha very delicate. Koguo tũ Nĩ mahiga tũtũ rĩ, nĩ tũragwaruza. Tũhararagia. Nĩ tũrahararia walls cia Oh. Cia ureter. Cia ureter, ya tube ĩyo ĩtagwo ureter. Cioka thĩinĩ wa kidneys rĩ, no cigũthiĩ na mbere na gwĩka atĩa? Na gwĩthondeka cituĩke cikaingĩha tondũ kĩrĩa gĩkaga rĩ, nĩ gũkorwo mahiga macio nĩ mathiaga makĩnenehaga. In the ureter no ũkorwo kahiga gĩkuma ge kanene kahinge. Na hĩndĩ ĩrĩa higo ĩrathondeka mathugumo maya kana urea rĩ, nĩ kũgeria gũ penetrate kamũkiha-inĩ karĩa. So mathugumo maya nĩ megũtindĩkwo na matindĩkwo na ga force. Koguo nĩho wonaga rĩngĩ kwĩna kĩndũ gĩtagwo kũguraria, kwĩna kĩndũ gĩtagwo ulceration thĩinĩ wa tũ mĩkiha tũu tũkagurara. Nĩ tumaga na thakame. Na tũmahiga tũtũ rĩ, to cumbĩ uga nĩ mineral ciothe? Koguo no ĩkorwo ĩ calcium, no ĩkorwo ĩ zinc, kũringana na kĩrĩa ũranyua. Yes. Na twĩyũmbaga nĩkĩ tũmahiga tũtũ? Nĩ kwaga kũnyua maĩ. Haya. Yes. Are you serious? Oh yes. Nĩ ũbatiĩ kũnyua maĩ maingĩ mũno nĩgetha ũteithie higo ciaku kũ dilute kĩrĩa ĩra process kana metabolism ya higo. Koguo o ũrĩa ũrataranyua maĩ nĩguo ũraritũhĩria higo ciaku wĩra. Mahiga macio nĩ maingĩra thĩinĩ wa bladder yaku na masettle thĩinĩ wa bladder yaku. Ndũranyua maĩ. Koguo no maraneneha no mararitũha. What happens rĩ, ona no cihinge njĩra ya mathugumo, harĩa mathugumo maumagĩra thĩinĩ wa urethra. No cihinge. Koguo naturally ona tũmahiga tu tũngĩkora rĩ, ũnyue maĩ nĩ ũgũteithĩrĩria higo ciaku Nĩ ũgũteithĩrĩria. kũruta. Nĩ ũgũteithĩrĩria higo ciaku kũruta gĩko kĩu. And again, hĩndĩ ĩrĩa ciambia kũhinga, nĩ kĩĩ kĩrehaga the next thing, kana twambia kũgĩa na tũ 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 kũgurara kũu, kana tugire nĩ kũhararia. Kũhara, yes. Kũhararia kũu nĩkĩ kĩgĩaga? Kũgĩaga tũronda. Oh, urethra yaku ĩgakorwo rĩu ĩna ironda, ĩna tũronda. Na tũragia mathugumo cloudy tondũ mena mahira. You see, nĩ red, tũmetaga hematuria tondũ nĩ megũka mena red kana pink. Na no marĩcoka moke na kĩndũ gĩtagwo cloudy. Tondũ rĩu nĩ hena mahira. Hena mahira tondũ tũronda tũtũ tũronda nĩ tũtũ twanjirie. Hingo ciothe karonda kangĩambia kũhona na kena infection, nĩ karoruhaga. No karoruhaga, na karoruha rĩ, kagĩaga mahira. Na rĩu nĩ na thĩiniĩ we ndũraigua. Ndũraigua, ũraigua tũruo funny. And apart from that, nĩ ũigua tondũ higo ikoragwo gũkũ, nĩ ũgũturwo nĩ gũkũ. Yes, another sign nĩ kũiguaga ruo under the ribs haha tondũ Mbaru ciĩkũ? Mbaru ci nĩ haha. Ĩĩ. Koguo kidneys ũriguaga- citirĩ gũkũ thĩ. Cietha gũkũ. Ci haha, just under the ribs haha Haha thĩinĩ. nĩho ũiguaga ruo. Hau nĩho ũiguaga ruo. No ũigue mwena ũmwe kana ũigue mĩena yerĩ. Angĩ no nĩ mathiaga na extension ya kũgĩa na ruo rwa nda ya kĩanda. Tũguo rwa nda ya kĩanda nĩ ũndũ wa rĩrĩ, tũhiga tũtũ nĩ tũingĩrĩire thĩinĩ wa bladder yaku na twambia gũ cause infection kũu thĩinĩ na ironda. So you'll feel pain haha ka extend na haha thutha, mũgongo wa thutha. Angĩ nao kĩrĩa mekaga nĩ kũigua chills. Remember, hĩndĩ ĩyo nĩ ũgĩire already, nĩ ũgĩire na infection. Na infection ti nyingĩ, presentation yacio nĩ kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo chills, vomiting and nausea. Oh, nĩ Kũigua rĩngĩ ũratahĩka. nĩ ũragĩa nginya tũmenyegerera, nĩ ũratahĩka, nĩ ũgũtahĩka. Na nĩ ũraira ngoro. Nĩ ũraira ngoro. Angĩ matimenyaga, so harĩ mũndũ ũngĩ ũngĩambia kũira ngoro, Kaĩ sign icio iratwara no na cia kĩrĩa ĩ, na cia ũritũ ĩ. Imagine. Watahĩka nĩ waira ngoro. Nĩkĩo tugaga mathĩna mothe ma njĩra ya mathugumo nĩ mabatiĩ gũtwarwo thibitarĩ, ndagĩtarĩ amenye nĩ kĩ haswa, tondũ signs icio nyingĩ andũ nĩ magũragĩra ndawa. Twarire ũhoro wa gũturwo nĩ nda ya kĩanda, no ningĩ kana gũturwo haha groins-inĩ, haha meraga njuĩrĩ hau igũrũ. Ĩĩ, ngoiga atĩrĩrĩ, no ũturwo wĩcirie nĩ infection wĩnayo. Wĩnayo. No ũthiĩ thibitarĩ. Nĩkĩo tũigire atĩ mathĩna ma infections, there are millions and millions with the same presentations, but what you supposed to, kana ũbatiĩ gwĩka, nĩ gũka thibitarĩ ndagĩtarĩ akũrore, tondũ nĩ egũkĩrora arigwo atĩrĩrĩ, mũndũ aruta mathugumo nĩkĩ? Aingĩ monaga makĩruta mathugumo mena thakame kana mena rangi wa pink. Magathiĩ kũgũra ndawa magaciarwo infection. But remember, ĩno nĩ infection yanyita thĩinĩ wa mĩkiha yaku ya mathugumo, from the ureters to the bladder to the urethra, na no kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo blockage. Rĩu no ũhingane. Yes. Mathugumo mage kuma. Yes. Mathugumo mangĩaga kuma, nĩ surgery twĩkaga after a very long process. Nĩ twoptaga surgery, no ĩkĩrwo catheter. Would you imagine ũgĩkĩrwo catheter nĩ ũndũ wa mathĩna mokire ma kidney salt kana rĩngĩ kana kidney stones twĩtaga salt, ũgacoka ũkagĩa na thĩna wa gũtuĩka atĩ nĩ ũrahinga nginya rĩngĩ ureter ciaku kana rĩngĩ bladder yaku nĩ ĩrahinga, ndũngĩhota kũruta mathugumo? And they are very common cases. Andũ aingĩ manekĩrwo catheter nĩ mathugumo kũhinga, no andũ aingĩ meciragia atĩ catheter ciĩkĩragwo andũ aya akũrũ tondũ nĩ maremwo nĩ kũhinga nĩ ũndũ wa mathugumo, nĩ mahingaga mũno. Nĩ ũndũ wa mĩaka. Nĩ ũndũ wa mĩaka. Na nĩ kũrĩ cases nyingĩ mũno andũ aya akũrũ makoragwo mekĩrwo catheter kana catheterization nĩ ũndũ wa kũruta mathugumo. Nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ ũndũ magĩa na mathĩna ma bladder yenyewe hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akũra, tondũ nĩ ĩkoragwo cikĩ involve nerves mũno. Oh, okay. Yes. Nerves nĩyo involve mũno hĩndĩ ĩrĩa mũndũ athiĩ kahinda kanini kana rĩngĩ agĩa na mĩrimũ ĩno ya lifestyle diseases. No ithuĩ andũ aya nini rĩ, nĩ kũgĩa na cases cia catheter. Well, rĩngĩ mũndũ no agĩe na ũndũ ta accident na ekĩrwo catheter. No ningĩ ũhoro wa kidney salt nĩ mũingĩ mũno tondũ nĩ tũnyuaga indo nditũ mũno ithuĩ, mũndũ akaga kũnyua maĩ na kũrĩa cumbĩ mũingĩ. Kũrĩa cumbĩ mũingĩ nĩ thĩna? Yes, nĩ ũbatiĩ kwaga kũrĩa cumbĩ mũingĩ, especially raw salt. O ũrĩa ũtarĩ mũruge. Ũtarĩ mũruge. Ningĩ no ũyũ wa kawaida rĩ, ndũbatiĩ kũnyua kũrĩa cumbĩ mũingĩ generally. Ũrĩa ũbatiĩ kũrĩa o gacumbĩ kanini gakũmenyerera mwĩrĩ waku, no ti cumbĩ mũingĩ. Andũ aya nini tũgĩaga na mathĩna macio ma kidney stones nĩ mĩrĩre na mĩnyuĩre itũ na kwaga kũnyua maĩ wega. Okay, mĩnyuĩre mũno. Na tondũ ugire bottom line nĩ kĩrĩa tũranyua thĩinĩ wa mwĩrĩ rĩ, so nĩ indo irĩkũ twagĩrĩirwo nĩ kũ avoid kana nĩ kĩ ũbaiyo? Maĩ nĩmo mekĩrĩirwo? Maĩ nĩmo mekĩrĩirwo. 100%. Ĩĩ, na twĩraga mũndũ rĩngĩ ũngĩigua na tũmathĩna ta tũu rĩ, no wega kũnyuaga vinegar maita maingĩ. Vinegar? Yes. Ĩrĩa clear, tondũ nacio ikĩrĩ nyingĩ. Cider. Cider vinegar. Cider? Yes. O apple cider? Yeah. Ĩrĩa cinaga magego? Cider Nĩ vinegar. kũhĩnjia ĩyo, nĩ hĩnjagia ĩyo. Nĩ njega mũno na gũthambia kidney ciaku. Nĩ njuga nĩ hĩnjagia. Ndona ona andũ manyuaga rũcinĩ nĩgetha macendi kiro, kana nĩ myth? Makorwo magĩthondeka kidneys. O makorwo andũ mamĩrokagĩra rũcinĩ. Yes, I know. Okay, ĩrĩa But nĩ advisable. O apple cider vinegar. Cider, yeah. Vinegar nĩ njega mũno na maĩ maingĩ. Na ũkoragwo ũgĩthiĩ kahinda, rĩrĩa waigua gũthiĩ kahinda kanini rĩ, don't hold. O ndũkanyitĩrĩre. Ndũkanyitĩrĩre. Waigua nĩ wenda gũthiĩ kahinda kanini, one thing, ũngĩnyua maĩ maingĩ, nĩ ũbatiĩ gũthiĩ kahinda maita maingĩ. No ningĩ ũrĩkorwo rĩngĩ ndũranyua maĩ maingĩ, hĩndĩ waigua kahinda ta bladder yaku tena teraihũra, nĩ ũbatiĩ gũthiĩ kahinda immediately. Kengũria atĩrĩrĩ, kĩndũ gĩgwĩtwo electrolytes, ndonaga conversation ya ũkĩnyua maĩ maingĩ rĩ, wĩ ũgwati-inĩ wa maĩ makiuma rĩ, nĩ mekuma na electrolytes. Yeah, twĩtaga UE, yeah. Yes. Urea Hau and naho hahana electrolytes. atĩ he mũndũ ugaga atĩrĩ, ndũkanyue maĩ makĩria ma maigana ũũ tondũ wĩ ũgwati-inĩ na ndiũĩ bata wa electrolytes nĩ rĩu. Thĩinĩ wa mwĩrĩ waku rĩ, kwĩ indo twĩtaga urea and electrolytes. Na hĩndĩ ĩrĩa woka thibitarĩ rĩngĩ ũtuĩke rĩngĩ wĩna mathĩna ma infections tarathira kana rĩngĩ mwĩrĩ waku nĩ ũrathiĩ rĩngĩ ũhwererekeire, nĩ tũroraga kĩndũ gĩtagwo urea and electrolytes. Electrolytes cia mwĩrĩ nĩ iteithagia mwĩrĩ mũno. Haya, harĩ mũndũ ũnyuaga maĩ maingĩ. Do you know hatirĩ kĩndũ gĩtarĩ poisonous thĩinĩ wa mwĩrĩ waku ũngĩ Ona overdo? ũngĩnyua maĩ maingĩ Ona maĩ maingĩ. makĩria. Because hĩndĩ ĩrĩa wanyua maĩ maingĩ, I will tell you, nĩngũhota gũkwĩra niĩ hĩndĩ woka thibitarĩ gwakwa agatua atĩ nĩ nyuaga rita nga 6 anga rita 7 a day, tondũ nĩguo ndaiguire mũbatiĩ gũkorwo ũkĩnyua maĩ maingĩ. No nĩ ũbatiĩ gũkorwo na limit ya ũndũ wothe. Hĩndĩ ĩrĩa wanyua maĩ maingĩ rĩ, ũtũmaga nginya those electrolytes ũkorwo tũkĩhũthĩra cia thĩinĩ wa gũteithia mwĩrĩ, cia mwĩrĩ gũteithia mwĩrĩ ciume. Cikauma. Na hĩndĩ ĩrĩa ũroka ngũrorere rĩ, nĩ nyonaga mathugumo maku ningĩ me clear in a funny way, tondũ harĩ indo iria batiĩ gũkorwo ngĩrora. Hĩndĩ ĩrĩa tweka kĩndũ gĩtagwo urine profile, tũroraga indo 10. Aha. Yes. Mathugumo-inĩ? Oh, hĩndĩ ĩrĩa mathugumo nĩ ndagĩtarĩ, mathugumo peke yake. 10 things. 10 parameters kana indo 10 iria tũkoragwo tũkĩrora thĩinĩ wa mathugumo macio maku. No marĩtũhe idea kana wĩna bilirubin kana rĩngĩ wĩna jaundice. No marĩtũhe kana wĩna kĩndũ gĩtagwo glucose. No marĩtũhe kana wĩna kĩndũ ĩna infection, tũrore leukocytes. Nĩ tũkũrora kĩndũ gĩtagwo bilirubin, no bilirubin, yes, urobilirubin, nĩ nyingĩ iria tũkoragwo tũkĩrora. Tũrore mathugumo maku mena acid ihana atĩa, ũritũ wa mathugumo macio, nĩ indo tũrore ketones, higo ciaku cihana atĩa, nĩ cigũkũhe, nĩ cigũtũhe a clear idea of your mathugumo. Na nĩkĩo wonaga hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ kwĩ ndagĩtarĩ rĩ, warora mathugumo rĩ, nĩ akwĩraga nĩ tũbatiĩ kũrora kĩndũ kĩngĩ, tondũ indo ici 10, those 10 parameters rĩ, he kĩndũ gĩoka gĩke tũ guide tũrore kĩndũ kĩngĩ. Oh, Hĩndĩ ĩrĩa okay. tũrora kĩndũ gĩtagwo leukocyte, tũkũrora nĩ bacteria ĩrĩkũ tũrona hau thĩinĩ wa mathugumo macio maku. Tuona white blood cells nĩ nyingĩ kana rĩngĩ kwĩna erythrocytes, icio nĩ red blood cells. Tũgakwĩra we need to do further. Na nĩkĩo wona ndagĩtarĩ agĩkũria atĩrĩrĩ, tondũ nĩwoka rĩ, Wĩna kahinda kaigana atĩa? Hey, how long do you have? Koguo thibitarĩ tũtigathiage na ihenya atĩ tũkĩroraga ndagĩka nĩ ũracoka kameme gũthoma mohoro. Ũthiĩ Na wĩharĩirie. ningĩ andũ angĩ makarigwo atĩ ndagĩtarĩ ũcio anjũrĩkire kĩu nĩkĩ? Because mathugumo macio maku nĩ mahotaga gũtũhe system yaku ya mwĩrĩ ĩhana atĩa. Na nĩkĩo tũkoragwo tũgĩka Koguo ona maĩ manyuo na gĩthimi 2 to 3 liters. 2 to 3 liters. Ũkinyie hau. Yes. It's okay. Ũkĩnyua rĩu ningĩ maingĩ ningĩ tũthũkie nginya mwĩrĩ. Nĩ ũbatiĩ ũkorwo ningĩ wĩna gĩthimi gĩa kũnyua maĩ macio nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa kwĩ ndagĩtarĩ akĩenda gũkũrorera kĩndũ nĩ akorwo akĩmenya nĩ akorwo akĩona kĩrĩa arenda kũrora thĩinĩ wa mathugumo maku. Yes. Ĩĩ nĩ tũtigagĩtukanĩrwo mũno. Okay. Ndũgagĩtwĩkĩrĩre maĩ. Tũtinde tũrũraga na cuba ũguo. Wehera cuba ingĩ ndĩronia icio nĩ nene mũno arĩa marathondeka cuba icio nĩ nene mũno. Andũ aingĩ ũhoro wa rĩrĩ angĩtũma tũmaga ona mathugumo make nĩ moru mũno rĩ agatwĩkĩrĩra tũmaĩ. Akongerera maĩ ona nĩ ma Gũtirĩ- na nĩ ũkũmenya ĩ I will still know. Koguo Ngai na andũ manarehe mene mamũtigatware Twanakora twanaherithio mũno kũrĩa thibitarĩ Mũndũ atirĩ mathugumo nĩ atware make nĩgetha Imagine ahote harĩ mũndũ kũrigitwo. ũroraga tondũ ũkĩrora nginya korwo kwĩna maĩ Akona arakona maya "Ei, i dangerous akongerera maĩ aragekĩra maĩ na ndute ũgĩtinda hau ũkĩrora parameters ũkĩrigwo atĩ maĩ maya mathugumo maya nĩkĩ matara react kĩndũ oro na kĩmwe nĩ ũkĩmwĩraga Nĩ nyua maĩ maĩ. mangĩ ũcoke kĩoro ũndehere mathugumo mangĩ no no ũkũmenya. No tũrĩmenya. Nĩguo. Ĩĩ. Na nĩ wega ona ũkĩrehe maku ndũkarehe mene. Ĩĩ nĩwe ũkĩrehe mbaku ndũkarehe. Marehaga mene. Niĩ mũno matũkoraga kũrĩa reke Muonaga ngwĩre. Maũndũ maingĩ. Maingĩ mũno. Ĩĩ. Haya, ngwenda tũcoke he rĩrĩ harĩ ugire ha nerves na andũ a mĩaka yao ĩthiangĩte, mũndũ akĩnyitwo hihi nĩ mũrimũ ta wa stroke no affect kĩndũ gĩgwĩtwo kidneys? Yes, no affect kwanza njĩra yake ya mathugumo. Andũ acio nĩ ũiguaga rĩngĩ mũndũ nĩanyitwo nĩ stroke na ningĩ ena catheter, maingĩ nĩ itwaranaga mũno. Okay, nĩ ũndũ wa One thing nĩ wa ũndũ wa nerves. Mobility rĩngĩ no rĩmwe kwakĩhota kũhota gũkorwo akĩmove, no ningĩ ũmũthĩ ũyũ the good thing nĩ gwokire indo ta diaper. Tene gũtiarĩ na indo ta diaper cia andũ agima. Icio, yes, Nĩ kwarĩ gũtiarĩ nginya cioro ici ithondekagwo cia mũndũ rĩngĩ in case, but probably tuge rĩngĩ mũndũ ũcio ndarĩ na mobility kana ndekũhota rĩngĩ ona gũkorwo na kĩhota kuma ũrĩrĩ kana harĩa aikaraga, harĩ andũ mekĩragwo catheter. No andũ aya akũrũ nĩ magĩaga na cases icio mũno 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 mũno. Is it ndĩhĩtĩtie igua hihi arũme kaingĩ nyonaga ta mabitagwo mũno kũrĩ atumia? Yes. Nĩ makoragwo na Nĩkĩ mathĩna. hihi? Mũthuri kĩrĩa gĩtũmaga akorwo na mathĩna mau makorwo rĩngĩ mathugumo make makĩhinga nĩ ũrĩa njĩra yake ĩikarĩte. Bladder ya mũthuri rĩ, haha thĩ rĩ, nĩ harĩ ngaĩ igĩrĩ tũciĩtaga prostate gland iria mũtumia atarĩ. Koguo hĩndĩ hangĩgĩa na risk, tondũ mũtumia ndarĩ na ngaĩ ici rĩ, mũthuri ena risk nene mũno ya ngaĩ ici kũimba. Wanyita, ena risk nene mũno. Koguo mũtumia ndarĩ na ngaĩ ici, no mũthuri nĩ arĩ ngaĩ ici, koguo nĩ arĩ risk ya ngaĩ ici kũimba. Na ngaĩ ĩngĩimba mũno ĩkũmenyeka tene rĩ, kĩrĩa ĩkaga rĩ, nĩ kũhinga hingaga kamũberethi gaka kũruta mathugumo. Koguo mũthuri nĩ arĩ risk factors cia gũkorwo akĩhũthĩra catheter mũno kana gũkorwo rĩngĩ akĩgĩa na mathĩna ma njĩra ya mathugumo gũkĩra mũtumia. Kũrĩ mũtumia. Mũtumia agĩaga rĩngĩ mathĩna ta macio rĩngĩ angĩgĩa na mathĩna ma lifestyle diseases, nĩ affectaga njĩra yaku ya mathugumo, ĩka affect nerves ciaku. No mũtumia kĩrĩa angĩka mũno mũno rĩ, ningĩ nĩ ta gwĩthugumĩra kana kwaga gũkinya mathugumo kĩoro, no angĩrorwo tene nĩ tuĩkaga kĩndũ gĩtagwo pelvic floor management. Yes. Tondũ twĩ harĩa he ũgwati-inĩ rĩ, nĩ andũ arĩkũ angĩ me ũgwati-inĩ kana nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩka mongerere ũgwati wa kwaga gũkorwo wĩna kidney stones? Yes, tungire ũhoro wa mũndũ ũrahũthĩra cumbĩ mũingĩ mũno, mũndũ ũtanyuaga maĩ. Yes, o mũndũ ũtanyuaga maĩ. Yes. Na mũndũ na mathĩna ma infections, icio recurrent infections. O, tuga recurrent infection kĩrĩa ĩngĩka mũno rĩ, nĩ kũhinga njĩra ya mathugumo. Mathugumo magĩikũrũka rĩ, in case mangĩkorwo mena cumbĩ mũingĩ mũno, no marũgame na mahinge. So mathĩna ma infection, tũngire infections nĩ thĩna wĩ thĩinĩ wa mathugumo maku, njĩra ya mathugumo yaku, no ndũrona, which can even cause blockage. Infection ikosaga blockage na tunakuwa na mathĩna ma infection na indo ingĩ ta hĩndĩ ĩngĩ atĩ nginya infection nĩ kinyaga handũ ũkagĩa na infection thĩinĩ wa bladder yaku kũu thĩinĩ, ĩgathũkana line, ĩgathũkana piũ, ĩkambatia ningĩ infection thĩinĩ wa ureter ciaku, ĩgĩthiĩ gũkinya na kidneys rĩ, the best thing to do rĩ, nĩ kũrutwo bladder. You can imagine living without a bladder, mathugumo magatapwo directly. We. Yes. It is nĩ nĩ ũgwati mũnene mũno. It is very uncomfortable na nĩ ũgwati mũru mũno, tondũ rĩrĩ no since nĩ tũmathĩna tũtwaragĩria every day twa infections, andũ magapuza. Njugaga hingo ciothe ũngĩkaigua kĩga gĩaku kĩa mathugumo, ũmũthĩ twaria ũhoro wa kĩga kĩa mathugumo, ũngĩkaigua kĩga gĩaku kĩa mathugumo kĩna any discomfort, thiĩ thibitarĩ. Discomfort nĩ kuga atĩa? Discomfort, andũ aingĩ matinyitaga hĩndĩ tuga nĩ discomfort nĩ kuga atĩa. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũkirĩte ũguo rĩ, nĩ ũrakĩigua. O ndwagĩrĩirwo nĩ kũigua. Ndũbatiĩ gũkĩigua. Ũbatiĩ any part of your organs kana any part of your body Ũguo nĩ ndũbatiĩ kũmĩigua- kũriganĩrwo. Kũriganĩrwo. No ũngĩigua nĩ ũrakĩigua one time or the other, nĩ waigua maita merĩ matatũ, igua ai kaĩ ndaigua atĩa. Wathiĩ kahinda kanini warĩkia, kaĩ ndaigua atĩa, ai, kĩmenye hena thĩna. Hena gathĩna. Na andũ aingĩ nĩ kũ ignore ma ignoraga because before na ũiguĩte discomfort icio nĩ ũkoragwo wonete signs. But One thing, nĩ ũkoragwo rĩngĩ wonete discharge, nĩ ũkũigua rĩngĩ gwĩthũa, mũthuri nake nĩ kũigua mwĩrĩ ũcio wake ti mwega, but people ignore. Na kana rĩrĩ, ona rĩrĩ, ndagĩtarĩ, na nĩngũrĩa twaria ũhoro ũcio, ũhoro wa stigma, ndiũĩ kana bado nĩ tũkinyĩte hau ha tondũ ma ũũ, ti gũkũ ti guoko kũratura, ũũ nĩ ũndũ nĩ ũndũ wĩna thĩiniĩ, nĩkĩo tũciĩtaga nguo cia thĩiniĩ. Na ndimenyaga gwatuĩkire atĩ kĩga kĩu nĩ kĩrehaga nginya stigma. I don't know. I know. Ũndũ ũcio nĩguo twakorire kũhana. But I think Koguo ndionaga andũ aingĩ mũno magakira na mathĩna mau. Niĩ ndionaga rĩrĩ, ndionaga ũru wa kĩga kĩu gũkorwo gĩkĩrwara. Nĩ ũndũ wa kĩ? Part yothe ya mwĩrĩ no ĩrware. Nĩ ũrwaraga nda ũgatwara thibitarĩ, kanua ũgathiĩ Arabu thibitarĩ, rĩrĩ, but we, kĩga kĩu kĩarwara rĩ, no ndĩciririe tondũ wa rĩrĩ, kaingĩ kĩga kĩu nginya nĩ gĩkuruhanagio tokorwo nga nĩũronanĩte na mũndũ, tondũ nĩwona nĩ Judgment. ciĩga ikuhanĩrĩirie mũno, njĩra ya ũciari, njĩra ya mathugumo, ciĩ very they are very close. Yes. Rĩu kaingĩ rĩ, nginya judgment rĩ, kũjanjwo, judgment. But I think it's a high time, nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa matũkora thutha-inĩ, nĩ mathĩna maya twakira namo, it's a high time andũ meyumĩrie. Na again gwatuĩkire ona ũngĩũka thibitarĩ nĩ ũndũ wa mathĩna ta macio, tutionaga kwĩna ũndũ mũru kana ingĩ, tũtikũjanjaga. Ona and the same, tuge atĩrĩrĩ, nĩ twagĩire na thibitarĩ private. As in handũ ũngĩũka akorwo nĩ wagĩtigĩra gũthiĩ gũkũ kũrĩ na andũ aingĩ. Njugaga ona angĩkorwo nĩ kumanagĩrĩra, niĩ ndigũikara na mũrimũ rĩo thiĩ warĩrĩre nĩ ta mũndũ agũteithĩtie acoke atinde Ũgũka warie na ũndeithie. Yes, that's the thing. Na Handũ ũrigitwo. hangire na thĩna ũcio, tondũ rĩngĩ ndingĩkĩhota kũ afford gũthiĩ thibitarĩ private, ngire na thĩna ũcio ningĩcoka ũrehe kĩũndũ Mathĩna mangĩ kĩnene. maingĩ. Because tũrarĩrĩria ũhoro wa kĩ? Tũrarĩrĩria ũhoro wa ta infections kana rĩngĩ kidney stones iguraririe njĩra yaku ya mathugumo, kwagĩa na ironda, ũtoĩ kĩronda kĩu gĩkarĩkia atĩa. Imagine kĩronda kĩna thĩinĩ waku, ũtoĩ ti kĩronda ũrona haha atĩ ũrĩa kĩhana, no ndũngĩhota kĩrĩkie gũkĩrora. Na no kĩrĩkie anyhow. Imagine, no nĩ atĩa wega nĩ gũthiĩ thibitarĩ hĩndĩ ĩrĩa ũraigua ruo rũu kana nĩ gũka hĩndĩ ĩrĩa gũtukire? Because nĩ gũka ningĩ twakora rĩngĩ kĩronda gĩkĩ gĩ thĩinĩ waku nĩ gĩatuĩkire kĩronda kĩnene, nĩ kĩarehire mathĩna mangĩ, nĩ kĩarehire cancer. Rĩu nĩ wega gũka thibitarĩ. Nĩguo ndonaga trick ya kũroka thibitarĩ cia mũingĩ nĩ kũroka no no nĩrokaga kwa ndagĩtarĩ wa Wa igego magego. Agĩkinya ndagĩtarĩ akĩagũkorage hau nĩgetha we ũkaingĩra wĩ wa mbere Na nginya ũrahoya ndagĩtarĩ atarĩ na aranoga. ũrahoya ũkera mundi no ũkera maũndũ maku Ndagĩtarĩ mamũciĩ. atarĩ aranginya aranoga. Nĩgetha akĩonje kuona arwaru ũguo we nginya Akĩambia nĩ kũnoga. ũgereire gwaka cio ũkĩigua. Imagine, Yes, very nĩguo. Haya, mathĩna ta rĩu obesity kana gũkorwo wĩ mũritũ hihi no macangĩre kĩndũ gĩgwĩtwo kidney stones? Not really, but kĩrĩa gĩkaga rĩ, indo ta mathĩna ta ma obesity rĩ, matũheaga mathĩna. One, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ena obesity, akoragwo ena mwĩrĩ mũnene, na most likely tuĩka cholesterol levels ciake cikoragwo cirĩ igũrũ. Na mĩkiha ĩno yothe tũra depend nayo rĩ, no ĩgĩe no ĩgĩe cholesterol. So kĩrĩa tũngĩkorwo tũkĩona rĩ, no hagĩe na ka blockage rĩngĩ gĩko kĩu Njĩra ya mathugumo. Ĩĩ, gĩkĩambia gũkorwo gĩko gĩkĩ hagĩa na blockage rĩ, mathugumo mambagia gũkorwo ta gũthũka mathũkagĩra thĩinĩ waku, tondũ nĩ makinyire hĩndĩ ya kuma. So we can have an infection na tũmĩkorwo tũkĩgĩa na mathĩna macio ma njĩra ya mathugumo. Ĩĩ. Nĩguo na tũcoke harĩa he rĩrĩ ugire atumia mehingũrĩte nao nĩ makoragwo na mathĩna ma mathugumo gwĩka as in breki ciao nĩ iregeraga Nĩ kana iregeraga. muscles nĩ Yes, nĩ iregeraga. iregeraga. Na the very common cases, na nĩ twĩraga atumia aingĩ hĩndĩ warĩkia kũgĩa ciana kana rĩngĩ warĩkia kũgĩa mwana nĩ ũbatiĩ gwĩka exercises cia kũnyitia muscles, but atumia aingĩ nĩ mathiaga kĩndũ gĩtagwo, especially atumia arĩa magĩte na normal labor, agakĩgĩa na kĩndũ gĩtagwo prolonged labor. Oh, ũka Ĩka affect muscles ũkagĩa na ruo rwa mwana gwa kahinda karaihu. Yes, ĩĩ. Let me ask you, tondũ twĩho rĩ, anyway, labor ya normal yagĩrĩirwo nĩ kũlabor how long? Ndingĩhota gũkwĩra nĩ mathaa maigana because also depends with how your pelvic Oh, ĩrahingũka atĩa. ĩrahingũka. Ĩĩ, mahĩndĩ maku marahingũka atĩa. Harĩ mũndũ ũngĩgeria akorwo rĩngĩ akĩgĩa Na he andũ maregaga kũhingũka. Yes, kana rĩngĩ ona no ahingũke na kũhingũka Hanini. ũrĩa ciagĩrĩire, akorwo rĩngĩ ndahingũkire sentimita ithathatũ, inya, akorwo rĩngĩ Ndangĩhota kũhingũka ũrĩa kwagĩrĩire, so ũkona rĩngĩ mũndũ nĩ arĩba for a long time na ũgacoka gwatuĩka atĩ no nĩ arĩthiĩ athiĩ theatre. CS. Nĩ athiĩ CS, so ndingĩhota kwĩra nĩ ihinda rĩigana atĩa because it depends na mwĩrĩ Na waku mwĩrĩ wa mũndũ. ũkũhingũka Okay. atĩa. Ningĩ ũngĩona nĩ wa labour for quite some times, okay, tiwe ndagĩtarĩ ũrĩa mwĩnake kana rĩngĩ nurse ũrĩa ũrĩa ũrakũrora nĩwe ũbatiĩ kũmenya nĩ ũbatiĩ gũthiĩ labour at this time. Ndũgagĩthiĩ ningĩ ũikarĩte. Wahota gũikara mũno, rĩu ningĩ tũgĩe na mathĩna ma mwana kana tũgĩe na mathĩna ma njĩra ya kũigua ciana, twambe kũgĩa na mathĩna ma fistula. Ĩĩ, nĩ ma nĩ ma. Mathĩna ma fistula, mathĩna ma korwo rĩngĩ nĩ wagire pelvic floor yaku nĩ ĩrehire thĩna, twambe ningĩ mathĩna ma gũcoka either kũnyua ndawa kana ningĩ gũthiĩ gwĩkwo kĩndũ gĩtagwo pelvic management. Yes. Nĩguo. Ĩĩ. Koguo ndagĩtarĩ igũtara nĩ wega ũthiĩ CS. Ĩĩ. Nĩ wega Nĩ ũthiĩ. wega, ĩĩ, arora dilation kana ũrĩa ũrahingũka rĩ, nĩ ũbatiĩ gũkũ advise. No after some time rĩ, mũtumia ikara ithĩ ndacokaga kawaida? Ĩĩ. Kĩgire kĩga kĩa mũtumia, besides gũkorwo rĩngĩ hena pelvic bone, the other part of kĩga kĩa mũtumia nĩ elastic. Nĩ gĩcokaga, no nĩ gĩcokaga ningĩ twendaga ningĩ gũgĩteithio na ithuĩ because no korwo rĩngĩ no hingũkĩte makĩria, gĩteithie na gwĩka kĩndũ gĩtagwo exercise. Yes. Nĩguo. Ĩĩ. Na nĩ ka icio nĩ itibataraga maũndũ maingĩ? Aca, icio cibataragwo harĩa ũrĩ, ona wĩ riko, Kũndũ ona wĩ guothe, toro, nĩguo. no wĩke exercises. Nĩguo. Ĩĩ. Reke twambe tũikĩrie, twathiĩ na mbere na kwaria na Dr. Caro Mwai, tũraria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo kidney stones, na tũtingĩkĩaria ũhoro wa kidney stones theri tũtekũhutia higo na njĩra cia mathugumo na maũndũ mangĩ mokaga marĩa magĩcũngagĩrĩria gũkorwo ũkĩgĩa na mineral deposit icio thĩinĩ wa higo yaku. Tũkwamba tũikĩrie, no tũgĩcokereria twarie ũhoro wa treatment, ũngĩaga kũrigitwo nĩ atĩa kũngĩthiĩ na mbere, na rĩrĩa ũrarigitwo ũguo nĩ kwĩmenyerera atĩa na maũndũ mangĩ maingĩ. No kwa ihinda rĩrĩ tũtikĩrie, twambe tũikĩrie, tũracokeria thutha wa kahinda gatakĩrĩ kũraihu. Ndũkae gũthiĩ haraya. Ũrerorera Kameme TV. The Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets, and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Cheza kama wewe na Cheza Sita wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, nĩ ũhũthũ. Hihinya *675# ũthake na namba ithathatũ cia mũnyaka kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na Cheza Sita, wĩgĩre mweke ũmwe harĩ mĩeke 4 ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya *675# ũthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Flavors of Africa. Enjoy your favorite shows anywhere. Download DSTV Stream today. O muthenya na ikereka rĩa rũhĩa. Kundu kwingi muno nginya gukoretwo kuna ng'aragu muno. Nĩ nguona thirikari ĩcirie ũhoro wa mwananchi wa kawaida. No nĩ matiga gũtũhenia ũhoro wa mũtu. Mateta mao nĩ kũrĩ atongoria thutha wa kũruta na kũhingia kĩhoto kĩao gĩa kũmacagũra mamarũgamĩrĩre. Twakĩrĩkirie ũhoro wa gĩthurano. Tũrenda tuone mĩbango na mikakati yanyu ĩrĩa mwĩkĩrĩte. Moritũ ma mũingĩ no wagĩrĩirwo nĩ kũmakua. Tutajenga uchumi wa taifa letu la Kenya. Bei ya mafuta imepanda. Kama ulifanya hiyo kazi ya kukosoa serikali ya Uhuru Kenyatta, hatungefika hapa tuko. Akenya megweterera ũ na magweterera nginya rĩ? President na thirikari ĩrĩa mwĩ thĩinĩ wayo ĩrenda gũkorwo ĩkĩnina opposition. Gĩthurano gĩathira rĩ, no ũthondeke kĩndũ gĩtagwo post election coalition. Rekei andũ matige gwĩtigĩra opposition. Nyitanĩra na ithuĩ o mũthenya wa Jumatatũ 1:30 nginya 3:00 cia hwaĩ-inĩ. Thirikari nĩ ĩkoretwo ĩna kambuni cirathiĩ hathara. Thirikari ti haru. Tondũ tũtirĩ tũraigua civil servants magĩte mĩcara. Tũkĩgariũra ikabũ cia kĩũteti na maũndũ mangĩ matiganĩte. Marathethũkĩra thirikari na ihinda rĩrĩ inini ũguo ĩkoretwo wathani-inĩ. Ndũkũbatara gũikarania na mũndũ ihinda inene nĩgetha ũmũmenye. Thirikari cia counties nĩcio kĩndũ kĩrĩa kĩambĩte kũ fail andũ aitũ. Tabarĩra-inĩ ya Nditimũrano gũkũ gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Tũgagĩcokereria gũkũ nĩ gwa Kameme TV rũcinĩ rwega rwa Monday thaka mwathani gĩtũtanahire nayo, tũgathiĩ na mbere gũkorwo tũgĩkeranĩria nawe. Tũraria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo mathĩna ma higo, na tũgakiuga higo wĩra wayo nĩ wa gũkũruta kĩrĩa gĩothe ũrakĩnyua, kana higo ici nĩ cia kũruta kĩrĩa gĩothe ũrakĩnyua, kana nĩ maĩ, kana nĩ njohi, kana nĩ cukari, kana nĩ kĩrĩa gĩothe ũrakĩnyua. Na ngakĩona Dr. Karo nĩ ũkĩte njohi nĩ ĩtũmaga mũndũ athugume maita maingĩ tondũ nĩ ĩhingũraga mĩkiha ya mwĩrĩ, nĩkĩo wonaga arebi aingĩ magĩkorwo magĩgĩthiĩ gũthuguma, which is true. Na tũgakĩona mawoni maku, mũndũ ũgwĩtwo Douglas Macharia ngagĩkuona, mũndũ ũgwĩtwo Marion Njoki ngagĩkuona, mũndũ ũgwĩtwo Telma Wangari nawe ũkĩigua mawoni maku ngakĩmona, Emmanuel Nderitu ũkaiga wĩkwo mũno makĩria, na mũno makĩria nĩ kĩrĩa tũraikia thĩinĩ wa mwĩrĩ, kĩrĩa tũranyua, tũguo nĩ gũkĩmenyerera mũno makĩria na kũnyua maĩ, na nĩ gũkĩnyua maĩ gĩthimi kĩrĩa 2 to 3 liters, tondũ ningĩ ũngĩkĩnyua maĩ maingĩ makĩria ũguo nĩ tũgũkĩruta kĩndũ gĩtwo electrolytes iria nĩ cia bata mũno makĩria. No tũgũthiĩ na mbere kwaranĩria na Dr. Caro, no mbere ndaya nyengerie mũhotani witũ cekeri ciake. Ririkana onawe wĩna mweke wa gũkorwo ũgĩkĩhotanĩra kũgerera 155 571 na account nĩ mũgĩkĩra kiuga Kameme na ũgekĩra ciringi ciaku 99. Esther Wamuyu nĩwe mũhotani witũ wa ciringi 100,000, na nĩ wega ndĩkĩmũnengerie cekeri ciake nake Monday ĩno agĩkĩmĩanjĩrie na njĩra njega. Wamuyu, wĩ mwega? Biũ. Wĩ mwena ũrĩkũ? Ndĩ mwena wa Karatina. Atĩ wakũ? Karatina. Aha, kũu kũhana atĩa? Gũtirĩ na ũru. Nĩkĩ wĩkaga? Nyendagia nguo. O, wendagia nguo? Ĩĩ. Na ũgakĩgeria mũnyaka waku mũthenya wa ũmũthĩ? Ĩĩ ma. Nĩwe wehotanĩra ciringi ciaku 100,000. Ngai Jesu, mwathani nĩ ciakwa. Ngai. Ĩĩ nĩ ciaku. Oi, ũyũ kĩroko kĩega kĩa ũmũthĩ. Ndakwĩra we wanjie wiki yaku wega ĩ. Ngai Ngai ndĩona mathĩna makwa ma. Ndakwĩra. Ngai rĩu kabiacara gakwa nĩngũkoerera ma. Asante, we icio njũrithie na igũgũteithie. Thank you, nĩ Ngai ndakena mũno. Karibu sana na ũkĩgĩe na kiumia kĩega. Ngai thank you. Asante. Thengio mũno. Ũcio nĩ mũndũ gwĩtwo Esther wa Moyo agĩkĩamũkĩra ciringi ciake 100,000 iria nayo ũngĩkorwo ũgĩkĩhotanĩra na ũgakĩgeria mũnyaka waku. Nĩ tũgagĩthiĩ na mbere gũkorwo tũgĩkĩaranĩria na mũndũ gwĩtwo Dr. Caro Mwai. Tũratarũka ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo higo citũ na njĩra itũ ya mathugumo, na mathugumo maitũ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩhana. Dr. Caro, tũhinga tu kana deposit icio ingĩaga kũrigitwo, wage kũrigita signs icio kana ũrĩa tũnyuaga tũtawa tũkahoreria rĩ, mogwati marĩa meho mangĩũka nĩ marĩkũ? Okay, tũngĩaga kũrigitwo on time kana timely, nĩ tũkocaga kĩndũ gĩtagwo blockage thĩinĩ wa njĩra ya Ĩrĩa ũgwetire. mathugumo. Ĩĩ, na blockage no ĩrehe so many other complications kana rĩngĩ mathĩna mangĩ maingĩ. Ĩngĩ block thĩinĩ wa ureter na hagĩe na blockage, mathugumo no megũcoka na kidneys-inĩ macoke O na thutha. Magacoka. Makambia gũcoka tondũ makinyire handũ makora kũndũ kũhingĩte rĩ, na mũkiha ũcio no ũrakĩingĩra tũmaĩ kana tube ĩno ĩraingĩra tũmathugumo tũu rĩ, what will happen, mekwamba gũcoka na thĩinĩ again. Hau ĩgereire blockage rĩ, no hagĩe karonda kana rĩngĩ along the way hagĩa na karonda. Nĩ kuga atĩa? Nĩ tũkũgĩa na karonda, kagĩa na mahira na kambie gũkũria lining ĩyo na thĩinĩ. You see, harĩ mũndũ ũngĩ ningĩ ũngĩkĩgĩa blockage ĩyo rĩngĩ, tuge harĩa ĩgĩrĩire handũ ĩngĩ ĩkorwo ĩ very severe, ona hagĩe na kĩndũ gĩgwĩtwo atĩ mathugumo matingĩthiĩ na mbere, no twĩkire kĩndũ gĩtagwo surgery. Angĩ nao nĩ gũtũra na mathĩna ma infections, tondũ tugire mathugumo maya hĩndĩ ĩrĩa maingĩra thĩinĩ wa bladder yaku, nĩ makora after the bladder haha hena kamũkiha getagwo ureter ka mũtumia kana ka mũthuri, nĩ hagĩa na blockage, koguo mekwambia gũcoka na thĩinĩ wa bladder yaku, kana rĩngĩ makorwo matikũhota gũikũrũka maikare thĩinĩ wa bladder yaku, tondũ nĩ makinyire hĩndĩ ya kuma, mekwambia kũmera microorganism thĩinĩ wa bladder yaku. So tũkĩgĩa na infection thĩinĩ wa bladder yaku ĩtagwo cystitis. No tũgĩe na nguraro kana rĩngĩ ulcerations ka ureter-inĩ, tũkũgĩa na mathĩna ma infection thĩinĩ wa ka ureter nginya harĩa mathugumo mariumĩra. Koguo nĩ tũgĩa na mathĩna ma infections, nĩ ũndũ ũngĩenda gũtreatwo na ihenya mũno. Koguo Hĩndĩ ĩrĩa- infections nyingĩ, ndagĩtarĩ, ciahota gũkorwo ona no icũngĩrĩrio nĩ kĩndũ gĩ gũkorwo ũrarigitwo, ũkanyua ndawa nĩ ndĩrathira. Yes. Tondũ rĩngĩ mũndũ ũcio rĩ, hĩndĩ yoka thibitarĩ rĩ, ona ndakinyaga rĩngĩ handũ ha gũtuĩka kwĩra ndagĩtarĩ ndanyuaga maĩ. Akorwo rĩngĩ athondekagwo infection, ũkanyua ndawa, twagĩkwĩra nawe ũkĩnyuage maĩ, andũ aingĩ maugaga niĩ ndihotanaga na maĩ, niĩ nyuaga cai. Andũ reke ngwĩre, niĩ ndiũĩ tũgwĩka atĩa, anga we tũkwanjia campaign ya andũ kũnyua Kũnyua maĩ. maĩ. Tondũ niĩ he andũ me allergy ya maĩ. Na niĩ ndĩrakwĩra atĩ andũ arĩa niĩ mangoraga thĩinĩ wa thibitarĩ citũ. Yes. Ndĩmoragia atĩrĩ, ũnyuaga maĩ kiasi kĩigana atĩa? Ai nĩ maĩ rĩ, nĩ maremire. Kwanja ta rĩu Atĩrĩ, kwanja anga kwĩna heho. gatirĩ mũcamo. Ĩ, anga kwĩna heho. Anga kwĩna heho. Ĩ, kũhana ũguo kũhana rĩ, niĩ ndihotaga kũnyua maĩ. Na nĩ njĩraga mũndũ, no since nĩ njũĩ nĩ ũnyuaga maĩ. Oh, you Because- can tell? Yes, I can tell. I can tell when I'm Ndagĩtarĩ looking at gũkorwo you. ũguo nĩ aramenya? Gũkorwo ũguo nĩ gũkorwo kũmenya atĩ nĩ ũnyuaga maĩ. And again, hĩndĩ ũranyua maĩ, nĩ njũĩ nĩ ũnyuaga maĩ, tiguo? Niĩ ndĩ mũnyui maĩ mũno. Nĩ ũkinyaga handũ ũkaigua nĩ ũrenda kũnyua maĩ, ũka miss Yes, kũnyua maĩ. ĩĩ, ũkaigua Njĩraga ũka mũndũ miss. ũngĩmenyera kũnyua maĩ. O mwĩrĩ waku, ĩĩ, mwĩrĩ waku nĩ ũkwĩraga. Wonaga maĩ ũkaigua kũnyua maĩ. Mwĩrĩ waku nĩ Ona ũkwĩraga. ũngĩmenyera kũnyuaga na cuba, ũkanyua gacuba kamwe kana rĩngĩ ũkinye kanuthu, ũkanyua kangĩ kanuthu. Ũiguaga ũkwenda kũnyua maĩ Mwĩrĩ because nĩ waku nĩ ũgĩaga ũkwĩraga. Ona nĩ ũzoeaga kũnyua maĩ. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta maĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ waku. Na nĩo mathĩna maingĩ matũkorete nĩ ũndũ wa andũ kwaga kũnyua maĩ. Twamera nyuai maĩ, andũ aingĩ matiendete kũnyua maĩ. Maĩ nĩ mega mũno na mwĩrĩ. Rĩu ũkĩona ndagĩtarĩ waku, it's also good ona wokĩra kũnyua maĩ ta ngirathi igĩrĩ. Rũcinĩ. Nĩ ũgũteithia mathugumo tũraria ũhoro wamo concentrated thĩinĩ wa Yeah. wa kidneys ciaku rĩ, Gũtweka. Gũtwekia. Tondũ maĩ nĩ mathambagia kidneys. Ndũgeterere ũke tũgũthambie kidneys. Because kidneys He cingĩrehe handũ mathĩna macio. ikinyaga igathambio? Yes, mathĩna ma iguaga kidneys nĩ yathambio rĩ, cumbĩ ũcio ũngĩingĩha thĩinĩ wa kidneys ciaku, we'll have to go for dialysis. Oh, Nĩ tũgũthambia- dialysis nĩyo gũtha- Yes. yes, aha, rĩu. Because cumbĩ ũcio nĩ wĩingĩhire mũno nginya ndũhota Kwĩruta. kwĩruta nginya gũikũrũka kana wathiĩ ũmburokete. So ona ndagĩtarĩ nĩmakwĩra atĩ no ũbatara kũnyua ndawa cia gũthambia kidneys icio kana rĩngĩ ũthambie kidneys icio ciaku. Handũ tũkinye hau rĩ, nĩ wega andũ manyue maĩ, na ũngĩigua tũ signs tũu tũkorwo tũkĩheana, ũka thibitarĩ. Nĩguo. Na ugire apple cider vinegar nĩ iteithagĩrĩria. Ĩĩ, na lemon juice Oh. na maĩ maingĩ. Maĩ ma juice, maĩ ma ndimũ. Yes. As in ndimũ ĩrĩa ya kũhiha. Yes, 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 Nĩ yes. juice nĩ ciaingĩhire nginya cia Ĩĩ, ĩĩ. Okay. Lemon juice nĩ njega. Okay. Nĩ ĩteithagĩrĩria mũno gũ clear njĩra yaku ya mathugumo. Ĩĩ. Koguo ndimũ no ũnyue rũcinĩ. Yes, no ũnyue. Kana ningĩ tũkĩũrũre nacio. Nĩ he ingĩ tũcitinangagia Ũkĩa tũgekĩra gĩcuba. cuba. Ũkorũra nacio. Na nginya fermentire nginya hwainĩ no ũramĩnyua. Aca, nyua ndimũ ĩyo ĩ fresh. Tugaga mũndũ ndũgatherũkie ndimũ, nyua juice ĩyo na ndĩgatherũkio. O ndũgatherũkie ndimũ? Ĩhĩ, nyua squeeze ndimũ ĩyo maĩ macio menyewe. Ũhihinye? Ũhihinye. Ũtukanie na maĩ. maĩ. Na kaingĩ nĩ magagatagĩra magego. Nĩ magagatagĩra magego but ũngĩkĩnyua mũno. Gwa kahinda. Ĩĩ, tuge ti kĩndũ kĩa Ona ti kĩndũ. apple cider nyonaga wĩna magego sensitive rĩ, Ĩĩ, nyonaga andũ makĩnyua na sensitive. ga straw. Especially, yeah, good. Especially mũndũ rĩngĩ ũthiaga gũthambia magego maita maingĩ kana mũndũ wĩna magego sensitive anyuaga na straw na no wega na ti nyingĩ ningĩ o kidogo. O kanini Ĩĩ. o rũcinĩ Ĩĩ. ndũrĩ ũndũ ũngĩka. Ndũrĩ ũndũ Nĩ ũngĩka. kega. Nĩ kega. Nĩguo. Ĩĩ. Na kũrigitwo rĩ, ingĩmenya o tene rĩ, nĩ ũkũheo ndawa na ũthire. Ĩĩ, tugire ũngĩmenya timely ũmenye Yes. tene thĩna ũcio nĩ ũthiraga because ndawa cikĩrĩ kuo cia gũkĩ cia gũtũma cumbĩ ũcio ũtuĩke ũtweke ũtweke kana rĩngĩ tũ dilute ũtweke ndawa ciĩkuo. Hĩndĩ ĩrĩa ĩrehaga mathĩna nĩ wĩikaraga na thĩna ũcio mũno nginya ũkambia gũte nĩ wanyitana mũno cumbĩ ũcio nginya nĩ wambie kũ block nĩ wambie kũguraria njĩra ĩyo ya mathugumo. Ĩĩ. Nĩguo. Ĩĩ. Koguo the tip nĩ gũthiĩ ũngĩigua kaũndũ Ũngĩigua checkwo kaũndũ, tene. check, ĩĩ, thiĩ thibitarĩ o kũrĩ o tene. Na njugaga woka thibitarĩ no tũrĩmenya atĩ nĩ cumbĩ wĩnaguo. Na Oh. nĩkĩo wona no tũrĩmenya. Hĩndĩ ĩrĩa twate mathugumo no nginya mangĩkwo kĩndũ gĩtagwo microscopy. Okay. Na hau nĩho tũhotaga kuona tũcumbĩ tũu. So general routine wona ndagĩtarĩ agwĩkĩra mathugumo rĩ, kenagĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa ndagĩtarĩ agwĩkĩra routine ĩyo ya mathugumo. Tũkiuga atĩ nĩ mathugumo tũrakĩmoya atĩ specifically twenda kũrora kĩndũ kĩmwe, ta tuoya mathugumo ma kũrora mũndũ wĩna mũndũ mũritũ. Tũroya kĩndũ tũrarora kĩndũ gĩtagwo profile yaku ya mathugumo. Nĩ gũtũteithia tondũ rĩrĩa tũrarora kĩndũ gĩtagwo ketones, tũngĩona nĩ cia react, nĩ tũramenya kidney yaku ĩna thĩna. Na ingĩcoka kĩndũ gĩtagwo deposit kana rĩngĩ tũkũ centrifuge, nĩ tuonaga kĩndũ tũkona mahiga macio. Na twamona rĩ, nĩ ũkĩheagwo ndawa. Nĩguo. Ĩĩ. Nĩguo. Na hihi mũtumia mũritũ nake kore e hatĩka-inĩ ĩyo rĩ, then nĩ ekũrigitwo? Nĩ ekũrigitwo. Okay. Tondũ ndawa cikĩrĩ kuo. No nake mũtumia mũritũ tugaga angĩgĩa na any complication ya njĩra yake ya mathugumo, any discomfort, Yes. ndabatiĩ kũnyua ndawa we mwenyewe. Abatiĩ gũthiĩ thibitarĩ. Cioneka rĩ, gũkĩrĩ na ndawa icio ndagĩtarĩ egũkũhe mild kana ndawa itarĩ nditũ Oh, mũno. tondũ he Cia ndawa mũtumia, ũngĩheo. ĩĩ, cia mũtumia ũtarĩ na kĩ, mũtumia wĩna nda. Ĩĩ. Okay. Na ona tukĩarigwo he ndawa ingĩcũngĩrĩria gũkorwo na ũgĩe na kidney stones? Not really. Okay. Ndawa cikorwo nĩ cia gũthondeka. Okay. Ĩĩ. Unless no tukiona akĩnyua ndawa nyingĩ mũno, Na ingĩ ndũrakĩnyua maĩ, nĩ cikũrehe mathĩna mangĩ thĩinĩ wa kidney ciaku. But no hinya ũkorwo rĩngĩ ndawa icio nyingĩ ciĩna cumbĩ mũingĩ, because tũraria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo sodium kana rĩngĩ minerals. Ici Nginya ta zinc. Yes, icio acetic acid and all that. Na rĩu na hihi andũ arĩa maikaraga kũndũ kwĩna maĩ mena cumbĩ mũingĩ na kĩrĩ, acio hihi andũ me waigua nĩ gũthiĩ ta tondũ he maĩ ũiguaga nĩ very salty? Very salty. Nĩ mabatiĩ gũtreatwo maĩ macio, na tuga nginya andũ acio maikaraga kũndũ kwĩna maĩ warm, kũndũ kwĩ warm mũno, nĩ marĩ risk icio cia gũkorwo makĩruta cumbĩ ũcio. Na he andũ wonaga rĩngĩ arutaga nginya sweat ihana tarĩ na cumbĩ. Yes, thithino, yes. Ĩĩ, atĩ ũkarora nginya hawa mũro hau kana tarĩ na cumbĩ mũtathigino hana ũguo, nginya rĩngĩ na gũthigina gũthigina. Rĩngĩ andũ acio maikaraga kũndũ very warm nĩ makoragwo nĩ risk factors, nĩ mabatiĩ gũthiĩ thibitarĩ, mabatiĩ kũheo ndawa rĩngĩ cia Gũteithĩrĩria. Gũteithĩrĩria cumbĩ ũcio. And again, nĩ mũkũ advice what you're supposed to do na maĩ marĩa mũranyua. Rĩu kũndũ warm nĩ ta kũndũ ta Mombatha? Yes. Kũndũ kũhiũhaga kũndũ mũno. Kũhiũhaga mũno. Na gũkũ northern Kenya, andũ acio nĩ makoragwo na risk, nĩ makoragwo under the risk factors cia gũkorwo makĩgĩa na mathĩna macio. Nĩguo na hiyo na andũ maikara kũu rĩ, o ũrĩa ũra lose maĩ maingĩ nĩguo nĩ gũkorwo Nĩ ũbatiĩ ũkĩhydrate kũ-dehydrate, mũno. Sorry, kũ-hydrate maita maingĩ, because hĩndĩ ĩrĩa ũraruta maĩ maingĩ na cumbĩ ũcio, ũkorwo ũkĩ-dehydrate mwĩrĩ waku. Na wa dehydrate mwĩrĩ waku rĩ, maĩ maya twetera thĩinĩ wa kidneys manyihaga, tondũ maingĩ nĩ maroimana na thigino. Oh, na nĩguo. So what happens nĩ ũbatiĩ kũ-hydrate, kũnyua maĩ maingĩ excessively, na to maĩ macio tũ mũranyua. Wathiĩ thibitarĩ rĩngĩ nĩ mũkĩrwo treatment iria cia maĩ nĩ ciokire nĩ nyingĩ. Nĩ mũgũtreat maĩ ũrĩa kwagĩrĩire, ningĩ ona nĩ mũgũtreatĩrwo maĩ rĩngĩ within your area, rĩngĩ nĩ matreatagwo. Rĩu twĩraga andũ matigana negligence, atĩ niĩ ndingĩnyua maĩ mekĩtwo, ndingĩnyua maĩ mahana, ndingĩthondeka maĩ makwa, ti wega. Nĩ wega gũthondeka Nĩ wega maĩ. Gũthondeka maĩ. Nĩguo nĩ kũrĩ hihi na irio iteithagĩrĩria cia gũthambia kidneys kana ciũĩkaine hihi, I don't know, tondũ ona diet nĩ ũnjũĩ nĩ key. Ĩĩ, diet nĩ key, na tugire atĩrĩrĩ, ũhoro ũcio wa kũrĩa indo ta vinegars, kũrĩa apple, indo icio nĩ njega, nĩ iteithagĩrĩria. Maĩ ma cumbĩ, kũnyua maĩ maingĩ nĩ iteithagĩrĩria. Remember, tũraria ũhoro wa njĩra ya mathugumo, ti njĩra ya irio. Tũraria ũhoro wa njĩra ya mathugumo, so twenda kũmĩteithia nĩ na kĩrĩa kĩndũ ũranyua. ũngĩnyua. Ĩĩ. Na oho koguo bottom line tũracoka he kĩndũ gĩgwĩtwo maĩ. Maĩ, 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 maĩ. Andũ nĩ manyue maĩ. Manyue. Andũ matige gũtua kũnyua maĩ tarĩ ihera. Rĩngĩ nũkaga thibitarĩ, wamwĩra ũnyue maĩ rita 2, anyuaga hĩndĩ ĩrĩa aranyua ndawa, na arĩkia ũhoro wa ndawa Na ndagĩka ndĩrona manyua rĩngĩ. Kĩndũ rĩrĩ ta hihi ũhapenirwo nĩ ũndũ ũgathiĩ gwĩkĩrwo maĩ marĩa maĩ mau Imagine. makoragwo me mahehu. Me mahehu takĩ? Ĩĩ, maĩ mau makoragwo me Nĩ wega mahehu. Handũ ha gweterera hĩndĩ ĩyo ĩgakinya rĩ, kaba kũnyua maĩ, tondũ nĩ gũthiĩ thibitarĩ no tũkende gwĩkĩrwo maĩ macio, tondũ nĩ tũrabatara kwĩ empty bladder yaku kana bladder yaku, kana rĩngĩ gũthambia higo ciaku. Na handũ ha gweterera hĩndĩ ĩyo ĩrĩkinya rĩ, kaba kũnyua maĩ. Nĩ mega generally, niĩ nyendete Na cai maĩ. ti maĩ. No cai ti maĩ, na iria ti Na maĩ. juice ti Na juice- maĩ. Na njohi ti maĩ. Ona ũmenyuĩte na maĩ ti maĩ. Maĩ. Thank you mũno, Dr. Caro. Ngwĩra tũhingĩre na ũngĩtwekwo tũngĩkuona kana mũndũ angĩkĩaranĩria nawe nĩ ũndũ ũndũ ũmwe kana mathaa mathiaga na ihenya Na ihenya mũno. I mũno. know. Wah, okay. Yes. Ah, thengiũ mũno. Tuge andũ manyue maĩ, tondũ ĩyo nĩyo kiuma key kana bottom line itũ ũmũthĩ. Andũ manyue maĩ biũ, nĩgetha mũtige gũcerera ndagĩtarĩ mũno, mũke na mathĩna mangĩ, no ti mathĩna ma gũtuĩka atĩ nĩ maĩ mũtaranyua ũrĩa kwagĩrĩire. Ningĩ mathĩna ma infections moka, andũ nĩ matũcerere. Mathĩna o mothe ũngĩkorwo wĩna mathĩna personal, Kawa Health twĩ hau nĩ ũndũ waku. Ah, na rĩtwa rĩakwa nĩ Dr. Carol Mwai kuma kũndũ gwĩtagwo Kawa Health Clinics, na twĩna clinic nyingĩ citiganĩte. Ndũima haha ndathiĩ Kasarani, tũcemanie na kũu. Again, harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ, hũrĩra thimũ nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩaranĩria nawe, menye ũrĩa ngũgũteithia. Namba yakwa nĩ 0726 331 747, 0726 331 747. Yes. Yes. Thank you mũno makĩria, Dr. Karo. Tũkenaga mũno mũno makĩria rĩrĩa ũkĩte. Thank you. Tũtithanie na maĩ biũ. Thank you. Nginya rĩrĩa nginya thĩ gagĩkũnjwo. Thank you, Tondũ thank tũtirĩ you. na option. Maĩ hatirĩ na ũndũ Hatirĩ ũngĩ. na ũndũ ũngĩ. Hatirĩ na ũndũ ũngĩ. Lazima. Lazima. Nĩguo. Thank you mũno makĩria, no tũgeithanĩrie. Yeah, we Na are. ũgĩthiĩ na mbere na wĩra ũcio mwega. Thank you. Asante. Alright. Mwĩrori wa Kameme TV, hau noho tũgũtirithia kana tũgwĩkĩra gaturumo ga ikereka rĩrĩ, tũkĩaragia ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo higo, na bottom line twacoka he kĩndũ gĩa bata mũno makĩria, kũnyua maĩ, kũhydrate, kana kwĩna heho kana gũtirĩ, nĩ wega gũtigĩrĩra atĩ at least nĩ wateithĩrĩria higo ciaku gũkorwo cigĩkĩruta kĩrĩa gĩothe ũrakĩnyua thĩinĩ wa mwĩrĩ waku. Na nĩ tũgũkorwo tũgĩkinyũkia thĩinĩ wa ikereka rĩu rĩngĩ, tũkũnyitanĩra na Dr. Cecilia Karanja, nĩwe CEO wa kũrĩa mwena wa Fertility Kenya. Tũkwaria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo fertility kana ũhoti wa mũndũ kũgĩa ciana, na we nĩ agĩkĩrĩte thabarĩ. Tũrore makinya marĩa tũkinyũkĩtie, tũrore haha harĩa tũgĩkinyĩte hakinyĩte tekinoronjĩ ya gũteithĩrĩria hihi mũndũ ũgeretie kũgĩa mwana na nĩ aremetwo nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte.